Agia mwirori wa Kameme TV nitwacokereria ni kireka ria keri turathie na mbere na nditimurano muthenya umuthi ageikarire gaturwa gagatonyo wa Bogamen na turathie na mbere na guteretanga na heshimiwa aha na mweshimiwa kule kaunti ya Murang'a senator irugo kangata ni arikia gukorwo agigikinya na ni wega tuthie na mbere na gwistenderia makiria tuli na Francis White tokuma kule Georgia mweshimiwa na mweshimiwa koigwa wa mwere reka tukeitenderie nawe mwena ucio ugitwe muhwa waku ugitwire urona uteti wa bururi ugithie na mbere na njire hana atia horo wigi handshake urabona atia mweshimiwa koigwa mwere aroiga ne kwihuriria andu aya marehuriria ni nyumba nene iracokanira na mweshimiwa tugicokereria no tutanacoka nawe ngwenda kwamba kunengereria senator kanya nigetha akigeithie mwiroreri nigetha tukirike thiini wa ndereti tukirika thiini wa ndereti ni turaroria maundu maraikarite kuria mwena wa Githumo mutongoria wa bururi uria arakiamukirirwo no mweshimiwa koigwa mwere aroiga sa ici ni nyumba igiri iracira nigetha icokie ndugu koguo hatire na ofururi dano na ofururi thiini wa mucemani-ini ucio obe ndugia kijuria kwendagiti no uguo na ngoro hambe ugeithia nigetha riu ageithania uingire ukihene mawoni make je pole nyahene pole ni gukanjereirwo ngwagire guka tene no ndagicererwo wakeri njuge nyuma kundu gwitagwo Kandara Githumu town ya Githumu twe kundu gwitagwo YMCA horo ya Young Men Christian Association ni kuria tu mana kindu gitagwo rigitani utari marehi umuthi ni jeka free medical camp kundu ngurani umuthi tuma Kandara twamahe dawa twamahe macicio twamahe kindu gitagwo indo gitukohetwo ta matunda na juice ni kambuni ngurani koguo ni tukata ucio tumagwika koguo ngacokeria ngatho andu atwatinda nao na arĩa matu sponsor event iyo no senator tikoragwo na any fund no ni ndikarago uguo tondu ndiraheo fund ni ngeragia gwetha mbeca ciakwa aratakwa tugathondeka such an event tutira tugithirwo kundu riu muthe twagitinda mwena wa Kandara utungata andu no ngamera ni tukuhoya county citu cioe ugima wa mwiri na njira ina hinya makiria tondu nio makehetwo wira ucio tondu thaici material system cia ti very strong wakeri turahoya universal health care ino renda guka itenyere thaici reko piloting Nyeri kabengire kiro Murang'a tondu Murang'a tukina aingi haya gicoka ndereti atari mweshimwe utangathie kwi ndereti hari ndeto tweranire haha ni yagirire kuhuranirwo na ni kihoto kia andu aria mahingiritwo na makihurwo na magoti magicoka magiathana maheo mbeca ciganona ta irehi no kinjira ati wira ucio wi tayari kuruta na nima wi tayari tondu ukiri haria hari na monene no no wakirire kuma hindi yo ndi ndaigwo gwetete handu ati andå ni magiriirwo na abotiga nini ndaugo uguo tondu ariri kuri na andå aingi muno na nguhe kesi imwe ya arimu aria mahego 46 billion na arimu acio nginya umuthi matire marego na ni gukua marako ugemuria haria ona andu aria ugemuria haria akinete asa ne kariri ni ko no koigi ni ahitia ni kunjikira ciugo kanwo ni ndiugirio nona ande ndie neke wakeri ndegie na riu wageria kurunga wakeri maundu macio mothe aragweta koigi maundu megi igoti na ni ageire kwa jambe declare interest ena interest ni na interest kai ena interest ndewe no na disclose tutigatemerere ena interest gade maiguithania tukarute mawira gade maiguithania tuage kuhinya wira gade maiguithania ngejera tu wira wake kuhuranira bungere wake kuhuranira ni thawa na ni standing order cia bunge cikoragwo ciugite wega muno bunge ndiri power kaundu gothe kaigotini etana githungu subjudice ni undu ucio ni angana no igoti no macira ni matire ni athire apiru di agiatira akinyire kwa macira ni matue na apiru ni ciathirire PSC andu majetie kuri o maro in faces ciro cio ni jukwina andu already in that group
group ya Ben yariro last year yariko yao ya TSC sadocio alimu ni maro invest todo arere todo ni about 40 something billion 46 billion idogota gushuruta thini wa budget ina rita reu no mwaka nado mararia nitobe tumureke maundu maria nena atereri shira ugutuwa mainari dutuikaga sub judice after that ona mundu no comment ona ngithoma wakiri ugwitwa Abdinasir riu ri arari mberere ya igoti na aramerona no akaranie na ona shira ugithiaga no shira mutwe mwecimu ndukahenia andu shira mutwe ndutuikaga no ta wake ni njui we apiru nie to iye shira mwesi atukomba kwa na mwecimu agiamba kuruta aya fine yakoreho ko igini yakoreho we atakire worarikana no borio ndio takire na inya wa kuriha mwesimu akoigwa no meja thirikaine ukuria aya tobe thirikaine kuria muhore tuma na aya kejokie muhore tuma na mwesimu kejokie no wacokia no wathima kinya meri koguo nwahitia atiriri ditimurano ne ya kwenjera kihoto na kwenjera ma na ditimurano angikoro ndikwota kuheana mweke wa gukinyira mari tariu ugu waigua ndoka haha gwigiturari kuorotororota wende kuorotorora ndirorota njitikia tondu wa riri na ni maundu maingi muno tugeire haha tukerwo ni turorota kimahitia no ndagika ya mwisho uria turauga ukonekana niguo undu uria wari mwecimu akorwo no warie mari no etekere reke tutigacoke hau nigetha tutikaruge nyungu igiri tondu imwe ni gucura kana tuthatie mwe iwe ngicoke no muhaka ndutimurano egatwitikagiria go question andu aria me thirikari taru haha ni thirikari reke tobe tuthie riu thirikari urakimirehe nditimurano ine wika reke tobe tuthie ndego titimuru githithie titimurano na titimurane ona uria agwendo akumenya i no menya runie ndimuruge hanini ona uria mekwenda kumenya i ati ona mwecimu athurai nake bunge ringi na nioi parliament ina powers ta igoti hindi iria kamiti ireta mundu igakorwo ikimucirithia koguo to bunge tu tukoragwo no tukorwo twita mundu ni undu wa mahitia mao no tondu nä tå ramuohera tondå nä rathire senate ndä na power icio ta kũrĩa bunge no aririkane wega bunge kamiti-inĩ ĩngĩhĩtũkio ndũ ĩkoragwo na power ta igoti kĩu nĩkĩo kĩhoto reke twambe tũthiĩ kĩu nĩkĩo kĩhoto Maina nĩguo noguo mwecimu ndĩuga atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa ndĩrenda itarenda rĩ nĩ tũtikagarũre ũndũ ũrĩa tũkwambĩrĩria maundu maya mothe no tukuhithia ni maitu ungihe kahinda unji atiriri macio no cio ri no tuhutie mahinda matwitikira kuringana na uria tugukorwo tugitereta tondu menye we no amba watiga maundu meri me hanging na waiga no ukuongerera mangi meri no ukwenda nguhe no mbere neke tobe tuthie aya kegwete wa mbere ni nyuma hauja ni ndona my friend Koigi I criticize kana akigirira thabarĩ irari na munene na Raila mwana wa Githumo ndamaka nderuria shuari Koigi akoretwo akiuga Uhuru na Raila macokano hamwe Koigi ari mwena wa Raila githurano kiu riu ningi nenjia kumihura no igona ndaingira handa ndamuria Koigi urikaragia kila kindu shuari oingira haro no mune ndaga rimwe riri rimwe mune ndaga akahinga maitho no akenyihia tau Raila by the way kengwire Raila koni ndi advisor wa Raila agetwikire president tene muno korwo kwa muhwano ria aingirire kwa Moi athiagitua muhoreri agekihorera korwo aingira gwa Kibakiri athire agikatia akinyihia korwo ria manyithani na Kibakiri tare athire reke ngwire ni kore wisdom kore oge ukaga na mundu raingira handu agaikara gwakerera maundu there is wisdom kego example ni ndironire TV muthenya ungi BBC marehete kindu gitagwo riri kindu twitaga documentary ya mutongoria witagwo Angela Merkel niwe mutongoria Germany arahura miaka 13 ya mutongoria ugu gitwika character imwe yake akoragwo nayo marahenire karugano kagweto ndagiko imwe hende imwe meciana Angela Merkel magithie
wetagwo ate swimming pool akĩrwo rĩu we nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũga rĩrĩ thĩinĩ wa swimming pool anjĩra mako rĩ akĩrega kũrũga ekana kanini ciana cigeja kũmũre ndũrũge akĩrega rĩrĩa mwarimũ athire kũra ngengere mũingate nĩho ekire atĩa nĩyo rĩu mũndũ ũcio ugaga atĩ ĩyo nĩyo characterizete ũtongoria wake nĩ andũ arĩa matarũgagĩra maũndũ ambaga gweterera rĩu ona koigi ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ o kaũndũ gothe mĩgue kaũndũ gothe ona karĩa we mwenyewe nĩwe ũkoretwo agĩ-champion atĩ Uhuru nĩ arathire rĩu ningĩ nĩanjia gũ-criticize surely ngeurie ke andũ athĩ mendaga atĩa Uhuru gũthiĩ Kisumu kwĩna bata mũno tondũ tikwenda kabira ĩnĩ bũrũri ũyũ ĩigue ta ĩnja wa thirikari nĩkĩ tũcokanĩrĩrie all communities nĩyo ĩrarĩ njĩra ĩrĩa ĩrarĩ njega ya Uhuru rĩrĩa ndĩracokire kuga rĩu ningĩ nĩ agarũra anje kuga dynasties kana nyũmba iria nene cianjia gũcokanĩrĩra ngarigwo surely Koigi kayendaga atĩa tondũ rĩu ũmenye bũrũri ũyũ tũrarorete gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo bũrũri wĩtagwo Czechoslovakia warĩ bũrũri wanyitanĩte no nĩ ta mabũrũri merĩ thĩinĩ wa bũrũri ũmwe amwe marĩ Slovakia angĩ metaga Czech rĩrĩa kwagire democracy after USSR kũgaragana tondũ o marĩ party ya USSR mabũrũri macio makĩgayũkana rĩu rĩ ithurano cia 2013 na 2017 cikoretwo cikĩrehe kĩbũrũri wĩtagwo a bipolar society kũgayũkania mabũrũri maita maya gwakoragwo kũrĩ andũ NASA mehakuhĩ 50% andũ a Jubilee mehakuhĩ 50% meaning tũngĩrathirio go progressively tũngĩkana thi tũguane bũrũri wa Czechoslovakia tũtuĩka maita maigana merĩ na tũtingĩenda ũguo Uhuru aragĩrĩ gũcokanĩrĩria andũ na nĩkĩo ndĩrĩa mũthuri ta Koigi atige gũtũcokia na thutha gũtũma Uhuru wa Kenyatta ndakahingie kĩrĩkanĩro kĩu ndĩrenda tũgĩũka harĩ we ndĩrenda kwamba kũnengeria mheshimiwa kanyo kanini na nĩgetha tũke harĩ we igũrũ rĩgiĩ andũ handĩte tarĩ igũrũ rĩgiĩ nĩ ngũkũnengera kanya ndũkũrigana tondũ rĩrĩa ndĩrandĩka mheshimiwa igũrũ rĩgiĩ mĩario rĩa mheshimiwa Koigi wa Mwere akorwo akĩaria na mheshimiwa no akĩheana mũhwa wake igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo nĩ ũmwe wa arĩa mahũranagĩra mũtongoria wa bũrũri na akoiga agatũngio mbara nene mũno makĩria nginya haha igũrũ rĩgiĩ kwa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga makorwo makiunanĩra njũng'wa no hĩndĩ ĩrĩa metĩkĩra na mambia gũthiũrũrũka mambĩrĩria na gĩthumo mheshimiwa nĩ arona harĩ kaũndũ gatarathiĩ wega woni waku nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ ũrona ta mheshimiwa na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo rĩngĩ akiuga ũguo mheshimiwa ũrĩa aracira rĩ nĩoĩ bũrũri ũyũ nĩ ũmwe na nĩoĩ andũ acio marĩ hamwe kwĩ hĩndĩ Kenyatta arĩ president na ithe wa Raila nake arĩ deputy vice president na nĩ marutaga wĩra angĩririkana wega tondũ tũtiganĩte kũraihu na mĩaka nake no aririkane hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta arĩ Gĩthumo akĩra Odinga he kĩndũ ahingũraga kũ akamwĩra thibitarĩ akamwĩra tiga inegene bũrũri ũyũ nĩ witũ na twĩ hamwe tiga kũnegena atĩ ndĩ gũkũ Gĩthumo ngĩka atĩa koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona makĩruta wĩra ũguo ta rĩu we twĩ ndũgũ mheshimiwa Koigi twĩ ndũgũ seneta twĩ ndũgũ ona tũtarĩ haha rĩ ona mĩaka ĩngĩ ĩgoka na thutha rĩngĩ ndirĩ mbunge na ndarĩ seneta he handũ tũgacemanagia tũkaririkanaga no rĩu ũngĩrora rĩ hĩndĩ ĩrĩa marageithanio ũguo handshake na DP nake arĩ ũguo nĩ arĩonire wega handshake ĩyo atige kũmĩananga tondũ no ĩmwe na aya angĩ Kalonzo nake marona handshake ĩno no njega tondũ othe nĩ maramĩungire mũkono tondũ tũtikwenda thakame ĩitĩke handũ ona hamwe hĩndĩ ĩrĩa thakame yaitĩkire na andũ arĩa rĩu Kiambu ĩno ũrona rĩu tũrĩ Kiambu nĩkuo guokire andũ aingĩ mũno kuma Rift Valley arĩa mongire na mĩgwĩ na arĩa makuĩrĩire kũu naki moka ũmũthĩ ũyũ ũngĩnjũria ũhoro wa Kiambu County kone nĩ gavana Kiambu County ingĩramba kuga andũ arĩa matarĩ kwao to mĩgũnda ĩyo matingĩcoka nĩ maingatirwo biũ twambe tuge andũ arĩa me Kiambu County na Murang'a matarĩ na mĩgũnda thirikari ĩcarie mũgũnda kũndũ ĩkaheaya to nĩ genuine ta rĩu Juju ũngĩnjũria nĩ njũĩ twĩna andũ aigana arĩa matarĩ mokire koguo kĩndũ kĩrĩa mareka rĩ Kalonzo president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta Raila na arĩa angĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũtaranyitana nao hanini nĩ Musalia Mudavadi
na riu kiria kiratuma matikanyitaniri tonake ni arendwa atuike opposition leader tondu opposition leader ni arika mushara no thi aronka tondu ena uru kana ni arenda gwika kindu kiria nguria Kenyans na muno tutongoretio ni Agikuyu tondu gutiri kundu tutari nyumba ya Mumbi gutiri kundu matari Mombatha Githumo kiu na kuria kungi ni tunyitane uguo president aratuonia na niguo gwenda chairman wako wa tene wa chama cha mwananchi amenye hindi ugaga chama cha mwananchi onake no endaga kura ku Githumo aone andu acio ni gucokaniria mareka maratucokaniria thank you muno mwecimi wa kuigwa mwere hena kiuria ndira ukuria na wambe ucokie giki mbere ugite kingi he tukiaria oiga atiriri hindiri ni kurita mainaga na uria uramba kiondo na ugikiamba kiondo githuke no ginya wambe nigetha kiagire no ginya ukirore haria githukire na tukiaragia na wakiuga kwi hindi gwathire na kiondo gigithogothaniro ku mwena wa Githumo ndukuona ari kiambiriria kiega twambe turore ni kiondo giki twogothire uru nigetha tucoke twambiririe roho atiriri mundu gwitwo Maina ono uria ngwendaga kuga oro uguo ati makinya Kegero na mathie kuria kungi marathire Raila mararagia uhoro wa uria ndugwe nene iria yariho gatagati-ini ka Jaramogi na Kenyatta na uria ndugwe yarehire wiyathi no ni gutiri mundu toy ati ndugwe yo ni acokire igikua na bururi uyu kigia kieha no kigia nduma ni undu wa ndugwe yo gukua ciana ciao riu ri ni cierutira ceuga ni ikwenda gukinya makinya maria makinyitwo ni maithe ithuĩ maithe maitu matingĩkĩrwo ndundu-inĩ ĩyo tondũ nĩ anini no tũtikiagĩte hakiri na nĩ tũĩ gwathũka ona ithuĩ nĩ gũtũthũkagĩra gũtithũkagĩra o anene marĩa aiki rĩu niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ tondu ni twatua ni tukwenda gukinya makinya maithe maitũ ri githe to muhaka tukirore wega tukinye tukiroraga uria tugukinya nigetha tutigacokie kuguru o haria maithe maitũ makinyite nigetha materethe magwe ni uguo no guo ndirauga na ni ndamaka muno riria senator ekunjira ndiagiriirwo ni kwaria miario ino tondu ino niwe ngigiria nganeneha na niwe ngiritie andu ona Raila akaneneha na nema no korwo Raila haria riu ni anyihite muno na ni ona ni arageria muno kwenye na no wega nigetha onake angikingira hau ri tikuga ati hari uru iho no gukorwo urumwe ucio no uteithiririe bururi muno no gutire kindu kiuru ta gwikira andu a bururi kana kwenda gwikira koigi guoya ati wona waruta mahitia kana wona ni handu hogomu hanini na kuria harungwo nigetha hathie hanyorokete ugatuika uhititie muno Maina mbara iria twahurirwo bururi-ini uyu ri na ni tuhuritwo mbara nditu na reke twari ici tondu ni hindi ya gucokera maundu maria matumire bururi ugathuka ri ngukwira na Maina gutiri undu ungi twekaga tiga kuria andu aitu maheo migunda andu aitu maheo mishara miega andu aitu aria mekuria mararutira wira maheo nyumba maundu macio ungimathikiriria na maria marario ni President Kenyatta ri mahana-ini uguo no nimo maundu maria matumire JM akue nimo maundu maria matumire Tom Mboya gakua nimo matumire Pio Gama Pinto akue nimo matumire Koigwa mwerekerwo njera miaka 13 nimo matumire Raila agekirwo miaka miaka 9 nimo matumire Mativa na Rufia makanyitwo na mahingirwo riu ngakiuria atirira angikorwo no tucoke na thutha twaje ona thutha wa kugerera ho na kuga riu nitwethondekera uhuru mweru ri angikorwo muheshimiwa uyu no oke haha kunjikira guoya na kunjira njira iyo niwe etagiriirwo ni kugerwo ri ngwenda kuga muheshimiwa senator asa njuge atiriri mugikuyu augire atiriri ihitagwo itanakira nikio kiratuma njarie maundu mariku maundu maya no njuge atiriri nie ndietiga kugweta ati
nigetha handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga inyitithanie bururi wira ucio nduhotekeka kana muoroto ucio nduhotekeka twaga kurwa bara nene muno na kindu gitagwo ukabira. Thank you muno makiria. Na ukabira ni kuga atiriri handu haguo tondu muno ni oragio atiriri tondu cuba eyoire no ukabira ri na no uguo ukabira ni muru ri niki gigicoka handu haguo na ni kindu gitagwo ubururi na heane ngerekano gutirari fata wa munene athie Nyanza acoke gutuike andu megwitwo Githii Kisii governors ni mekwirwo ihi mutigokorwo mucemanio-ini uyu ni muritirwo wao riria maritirwo wao ri mujaruo ri ni ariingira guo no korwo nigetha ndakaingire ri mucemanio ucio uritwo ugitirwo Githii handu ha gwitirwo andu a Nyanza ngauga atiriri na ndaheana example Nairobi ino tabotige Nairobi ino tondu nayo no irireherwo ndeto ino ri riria andu marianja gwitwo micemanio ya kuheo fata wa urumwe na kiri andu acio marionagwo mari tukurupu-ini twa Agikuyu Jaruo Baruya Ikamba kana maritagwo handu hamwe mari othe matukanite uguo matukanite makaheo ndeto ta Kenya na makerwo no muhaka muikare uguo muikarite nigetha tuhote kurunga na kweheria mahitia maria mothe monekete bururi-ini. Thank you Senator. Ndiwe kana ni urona ta a Kenya kana nginya ta atongoria twinayo mayukitie handshake area ina mutongoria wa bururi na Raila Odinga uria kwagirire? Of course aria nie njui na aria mara bururi ni mamenyitite wega na of course kwina aria either matihota kwitaukirwo maundu ria marathi makaga kumenyita wega. Njire my friend Koigi turari undu umwe ndetikania nake maundu macio mothe no matuthi na mbere tukirwaga na ungumania tuthi na mbere kurwa na corruption tuthi na mbere na kurwa makiria muno uhoro wa andu gwatukana kiukabira but on the other hand ri no mukatuka appreciate akindu tagwo reality na reality muyote tini ati andu maroraga maundu kiukabira whether ni wega kana ni uru iyo ni reality otherwise ona Koigi andikio kire guku niki tondu ariri muno na amuria we Koigi uraria Gikuyu niki ungethire Mirere na haha waria Githweri nigetha ukiaria waririe Njeru waririe Githii waririe andu othe guka gwaku guku ri ni urehire ki ngayukane ukiukabira no ndenda kwagio atiri no mwaka tu appreciate ati andu kwi andu metagwo Njeru na maundu maria Uhuru angeririe Njeru most likely timo mangikorwo magikenia Mugithii maria angeririe Mugithii timo most likely mangienda gukenia ki Mubaruya koguo remwe ni gukona kindu gitagwo kurora context ati negwaririe Njeru ndimeri negwaririe uyu ndimeri uyu hindi ciothe no makokauta kumenya ndathi coast kumaririo ndathi kwa Njeru ngumero tondu andu acio na makoro interest ciao ti kindu giki ti kindu kimwe iyo ni reality maina kota njitekeria gwete kaugo kamwe tu mwecimu atanari ria kuriganirwo reke tombe twikirie tugo tugicokere no tugicokere ndenda ukorwo ukigeria gututhathaurira kuringana na woni waku we senator na wathiritwo na kiama kia Jubilee muria mwaria mukoretwo mukiingirana na atongoria yange ni urona icera tari rirambiriirio mwena wa Githumo tari guteithia kuhurana na ukabira na tari gukorwo rikinyitirania bururi tugucokeria na tugukorwo tukimurika uria mwecimi aroiga na wakorwo gitikaniria nake no nginya wambe uthie he community fulani nigetha wambiriria hau tugucokereria kaire gatari coho ndugetikira gukorwo givacia mitambo no tugukorwo tukimurika uhoro wigie abunge kana atongoria aria maroiga handshake oroho ona thutha uyu yukite gukorwo ikinina Ruto kiuteti ndugavacia mitambo turacokereria.